what? It's not just about the voice, Simon. It's about personality as well. What's your name? My name is Nyîmbo-WAMUCHEMBE Jr. from Nakuru, Kenya. What do you do as a day job? I am a music producer at Nakuru House of Music Production. Oh. I want to become a superstar. I want to win the $1 million at American Got Talent and represent my country as well. Good luck. Thank you. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monai, hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna, kuma twathuthũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ, noguo akĩana mũigua ciamenyire kũmatha, kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igũĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ ndeka ya kũigana, ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo, matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ. Tondũ rũthuko rũnungaga rũrĩ Kenya-inĩ, baba kundĩte igĩrĩ agambaga ta nduthi, mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra, mũthuri ũcio nĩ ngati thakame ĩrĩa njũru, inene na mbĩtĩka nĩ kwarĩ gĩcanjama, baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago, cira wacirwo baba akĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ, tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa monai, hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna, kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ, noguo ngĩana mũigua ciamenyire kũmatha, kũrĩa na kũnyua twatũirio nĩ ngogoyo ya igũĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ ndeka ya kũigana, ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo, matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ.